President akuje aongeleshe watu wa hapa na Kinangop na Magumu. Asante sana naibu rais. Asante sana. Tafadhali tuketi. Naibu wa gavana wa Nyandarua, Senator wetu Kabamedhu, Maitoa County Madam Faith Gitau, rafiki yangu mjumbe wa Kinangop Thugu Kwenya, waheshimiwa wale ambao wako hapa, waheshimiwa MCA, mwalimu mkuu, wazazi, wanafunzi, watu wa Mutonyora muriega gaine mwega na hindi ciothe ngeiria iciarera mwathani agocwo ringi. Andu a Mutonyora muri okuo na mwathani ndiagiuka. Asante sana. Mimi nataka niseme mwalimu mkuu na walimu wako, nataka niseme pongezi na wazazi na wanafunzi kwa ile standard ya masomo mweka katika shule hii ya Mutonyora. Na ndio nimekuja nijione, kwa sababu nimepata habari nzuri sana ya performance ya shule hii ambaye ni ya kipekee katika kaunti yetu ya Nyandarua. Mwalimu mkuu, walimu, wazazi, wanafunzi, pongezi, congratulations for the good performance. Na kwa hivyo mimi nimekuja kupatia nyinyi motisha, kusema muendelee kufanya vyema, na serikali yetu tukufu itaunga nyinyi mkono, na mimi nitaunga nyinyi mkono. Mwana urekeo dagake na dide kuelekee, kwa sababu hii ni shule ambayo ni ya kipekee na lazima tuisupport, kwa sababu hawa watoto ndio tegemeo yetu ya kesho, na hawa watoto lazima tuwashughulikie, kwa sababu watakuja kuwa baraka kwa wazazi miaka ya hapo mbele. Kwa hivyo mwalimu, umesema mambo mingi, tutaona ile tutaweza. Hiyo administration block tutasaidiana na tutatoa kwanza kama serikali shilingi bilioni 3 ianze, lakini nitatuma watu yangu. Hiyo estimate mwalimu ya public works iko juu sana. That block cannot cost that money. I'll send a team to work with you. We look at what we require. Tutoe milioni 3 muanze. Ikifika new financial year tuongeze ingine polepole, tusukume mpaka ishe. Niguo ando itu ucio muri gore ko mutwaria niguo. Ya pili, rafiki yangu Kwenya, hiyo ya latrines nini afanye. Na wewe Kwenya, hapana fanya ile choo ya zamani, fanya ya kisasa. Sasa hii ni era ya .com, si ndio? Tengenezea hao pahali mzuri, kwa sababu wewe ni kijana pia mchangamfu, ni kijana wa kisasa. So tupelekane mambo vile naenda. Mambo ya hii access road ya market tutatengeneza. Hawa mjumbe Kwenya na governor akirudi tutaketi, nitaita watu ya barabara, tutatengeneza hiyo, ndio hiyo soko iweze kusaidia watu wa hapa. Niseme tumeongea na Reverend Father wa hapa Magumu, amenialika nitakuja kusoma hiyo kanisa siku moja nikija kumsaidia. Na mimi mmenikaribisha nikuje hapa Magumu Catholic. Ndio tumalizie, kwa sababu mvua imekuwa kali. Mambo ya kupigana na pombe tunaendelea. Na nimefurahi sana kwa wale vijana, hata nililia machozi, that those good young men, they can see what I'm saying and what everybody is saying. Sisi jamii ya Mlima Kenya tulikuwa tunaisha, na mimi nikaongea na rais wetu William Ruto, nikamwambia jamii yetu itaisha, na tukaamua kama serikali tupigane na pombe.
ndio hawa watoto wetu, hawa vijana. Na mimi nimefurahi, nimekuja hapa. Zamani nilikuwa nikija hapa kila mtu ni mlevi. Nimekuta vijana ni wazuri na ni wasafi. Sasa kazi tuko nayo ni kuwatafutia ajira. Na imwanaishi shitu maneja gari unenda hake na muno. Tondu nyumba ino itu mane guthirira athiraga. Nyumba ino itu ya Gikuyu na Mumbi tungirathire miaka 10 gutingirare ruriri. Turathirite pio ciana citho ikomage mitaro. Wathie barabara ndungicemania mutimia ukuite kana. Ruriri ni kuhuka rurahukaga. No ni ndiracokia ngatho tondu ni kwega riu. Anake ni ega ni atheru riu tumenyere tukumabanga. Atimia ni marauga athuri ni maroka mucii tene. Na ndeto icio ni njega. Na mwale marorite magathie mitaro-ini methamba atimia magiuka mukimathia thiire. Mutikamamene ni mukumamukira. Ni mukumamukira? Eni. Na ni ngukena tondu riu ndirenda nyumba ino itu yarame ithereme. Njohi ino kuma riria rathirire riu ndiracemania na hikime na kibura na kirene ukona ni maikarite wega. Na ni hau ni hodi. Inyuĩ mwĩ hau? Ndirenda ndithemba ĩno ĩgĩũka ngĩcera gũkũ ngaigua no ng'e ngamenya basi. Ngamenya nyũmba ĩno itũ nĩ njega. Ciana nĩ kĩrathimo. Ciana reke ciũke. Ngai nĩ agũtũteithia tũciĩthomithie. Reke rũrĩrĩ rwitũ rwarame. Kĩndũ kĩnene kĩũru no kĩ? Niĩ ndingĩconoka ngiuga ke tũgĩe ciana. Nĩtũgũciĩrĩmĩra, nĩtũgũciĩteithia. Ĩyo njohi nĩ ĩngĩratũonirie thĩna. So County Commissioner and your police commander, I'm very happy. The report I've gotten here is good. Please carry on. Na musirege, mukase kabisa, muendelee. Na tunataka kuuliza majaji, tafadhali msitumalizie watoto wetu. Sasa mtu nakimbia kotini, alikuwa anauzia watu sumu wanakufa, unapeana order ati tuendelee kuuza sumu. Let this fight continue. Na hawa vijana wameomba wakuje kwa Pastor Dorcas, mtakuja. Kujeni. Mukade muthĩnjĩre kule kwa nyina Gachagua. Si mtakuja? Nitapanga. Mkuje huko. Hata hiyo mareveta tu record vizuri, tuweke kwa Inoro, tuweke kwa Kameme, watu wengine wasikie vile mlikuwa mnasema. Ni mkwenda tuweke huko? Tuka tumarekodi tuwekere Kameme-ini na Inoro. Ciana ithi itia cira. Ciana icio cia cira ta arũme 10. Tondu ndeto icio maria nicio hau no horori. Ati we urendia njohi njuragani utonge utongororoke ciana cia thini ithire cia kwithomagire Rũraya ithiage na ngari njiru iria ndungu. Ciana icio ni cia cira. Ndaita maithori. Ati ciana cia rũrĩrĩ ciraria ndeto cia kũhonokia rũrĩrĩ rwitũ. Na mwandu angĩ ni rũrĩrĩ maranina. Yet ciana icio twana tunini tumwana tunini twina meciria ma kũrora ũhoro wa nyũmba ĩno itũ ũrĩa gũtherema. Ciana icio nĩ ngũcieteithio nani? Hawa watoto imwana icio school fees yacio nĩ niĩ ngũrĩha ya mĩaka 3. Tondu kau nĩ kayũ ka rũrĩrĩ. Ciana icio nĩ kayũ ka rũrĩrĩ. Ciana icio nĩ ciaria ona gũtirĩ ũndũ nindi kuongerera, nĩ ciaria. Nĩ ciaria kai cinaria. Nĩ ciaria kai cinaria. Rĩu niĩ nĩ moke mwekĩrwo TV-inĩ marekondwo wega, ndihe mbeca, ĩkĩrwo Inoro, ĩkĩrwo Kameme, marie na rũrĩrĩ ona ndindi kwaria rĩngĩ. Ciana icio nĩ ciaria na nĩ njiganu na ũhoro ũcio nĩ wathira. Kairĩtu kau gagwĩtwo Bilha, Ngai witũ akũrathime. Na kairĩtu kau nĩ kahera kanjĩra nyina ndarĩ na hinya, mena ciana 3, kanjĩra ndĩmathomithie, nĩ ndetĩkĩra nĩ ngũmathomithia.
tondu no nginya ndeithe wanyu tuiguire ciana citu tha kaire tukau ni karia wega watuika kwenya no kugura TV ukigure kwenya waga kugura ni ngura no methuwe uragaira andu wira wewe gaira wira uriku kari wethera magarire kurehe ciana ici no nginya tukugaire wira wina maana we ugayagira andu aria angi wira ukegaira kawira kana kanini muno Juge St. Christopher School nitafuatilia, tutatafuta title deed, si ndio? Hiyo nitafanya. Mambo ya hii gishagi ya Kenton pia nitafuatilia, ndio hiyo mambo yetu ikae sawa sawa. Gari ya polisi nitatafuta, nitalete Nidi kwenda kwaria gukira hau gwenda kuga watoto wangu muko salama, munapenda soda, munakunywaga soda. Soda gani munapenda? Fanta na mkate munakulanga? Haya, nitawachia mwalimu 200,000 ya mkate na soda ya watoto, si ndio? Haya, twana turia twatuinira haha tukuinaga haha muchugwa nitwaina wega muno, tunego tutigira 20,000 tunywe soda. Ona tutwa mareveta nego matigira 20,000 manywe soda. Juge nie ne ndakena muno ngiriki andu a nyumba itu mwiguko andu a nyumba itu mwiguko andu a nyumba itu mwiguko ngidauga atiri urumwe witu niguo hinya ke urumwe witu niguo ke ni twendane tuiguanire tha tugitanire riria tukagayukana tukanyagio ta mai matheru. Nyumba itu ya Gikuyu na Meru na Embu twaragia kimwe, kuri andu mangienda tugayukane niguo maundu maitu mahengicane, na ndarora ngona tungigayukana ngona gatuma. Ndi mutongoria wanyu, wira wakwa ni kurora na kumwira mutigetikire tugayukanio. Ni muwe nyumba ino itu kuma hindi ya wiyathi, hindi ya muthungu, no tukoragwo no andu a gukunyanira ruriri. Gutire hindi tuli twakorwo tutari hatikaini na nyumba, gutari tukunia na kuda gutume, na tou nituo tugayanagia ruriri. No munyaka uria tuli ta nyumba na tugacokeria Ngai ngatho, tukunia tuli tutano, itungati cia ruriri ikoragwo ire 100,000. Gutire hindi tukunia na kuda gutume magatuma ruriri rwitu ruhotome. Ngai witu uria tuhoyaga ni atwendete. Wira wanyu ni mwona tukunia na kuda gutume mugatugiriria tukagia ruri takagogo, nigetha tutikae gukahuthirwo ni andu aria matatwendeire wega kugania nyumba itu tukora thina. Ni uguo niguo ndamwira ndi mutongoria wanyu. Ni ndire muge muno no ndire kirimu kuri o kaundu njui, na ndarora ngarora ngukira tene ngarora ngona gatuma, ngona tukibangirwo na ciana citu ihuthirwo gutugayania. Aciari ciana ici ni citu muciaririe, muciere ciemenyerere, tondu ya Mugikuyu Mugikuyu. Tumenyerere, twendane, ndukanoe kahiu ugatheca muru wanyu kwa mugongo arorete mbere. Ndukanaiguire mwari wanyu kwa uiru ati ni ahikio ni gitonga, hihi gitonga kiu nikio gigathomithia ciana ciaku. Rekei twendane, rekei tuiguanire tha.
kuria kungi guothe gutire kundu andu mararuithanio no guku gwitu tutigatuike irimu kei tuhige kei tuhingure maitho na tuone mbere tondu twaikara na ugi ni tugakinya kuria Ngai witu endaga tukinye. Icio ni ciugo ciakwa ndi gukumutonyora na ni mwanjigua na mundu mugi ndariki na ithuĩ andu a nyumba ĩno itu tutiri akigu tumathomaga meki mugichungu yagacoka kauga we ungikorwo gitubangira we umenye mukungire akorire u mukungi akorire u tuikare na ugi tuikare twendanite tunyitana ithuothe nyumba ĩno itu thutha wa President William Ruto tumuteithiririe tumwathikire tumuhe gitio nigetha maundu maria mothe atwirire ahote gutwikira ithuĩ tũrĩ andũ ega na tũrĩ atheki tukwenda ithuothe twathike kama watu ya region hii tuungane wote nikimuongoza nyuma ya rais wetu tumsaidie tuwe waaminifu kwake tumuheshimu ndio aweze kufaulu ndio atutimizie yale, lakini hiyo tutafanya kama tumeungana na tunakuwa na heshima na tunaheshimika katika serikali yetu tukufu. Andu ajuba ito ni mwajigua hii ni gwenda mwanake wetagwo Kwenya ukaha Kwenya mwanake uyu ni mwega muno mwanake uyu ni muruti wira nekio na ni gwenda mumuteithie ni mukumuteithia mwanake uyu ni anyitirirwo mwanake uyu atimia ni atirirwo na mahoya mwanake uyu ena kioneki na mibango mega ya andu ake na ngovu mwanake uyu president nani ni tumuhete gitio ni ambite kura raini ngecoka ngimwira oke riu no wakwa ndimukwenda ikare hakuhi nani ndimurere we Kwenya muthenya ungi ugathikiriria kuri oka undu njui na no aigua kwerwo muthuri aikarire njungu wona haraihu gukira ndimutigwo mwauga mwanake uyu ndimukumunyitĩrĩra ni ngwenda mwanake uyu tumuteithie tondu ndarora tondu ngiri mundu mugi ni athiite wega na ni ngwenda andu ake na ngovu tumukurie nigetha onake mibango ĩrĩa nayo ahota kuri ikarathi Kwenya mwanake uyu gwitwo Methu Methu uyu uga Methu Adauri wira wakwa riu ndiraruta ni nguthie ngicokagia riboti kuri andu aria mathuranaga nigetha ngamwira andu aria mwenao korwo mundu ni mwega ngamwira ni mwega korwo ni gitungati kia ruriri ngamwira ni gitungati kia ruriri okorwo ni kunda ngutume ngamwira ni kunda ngutume ni mukwenda thie na mbere na gwika uguo mwanake uyu haha mutiehengicire uyu mwanake uyu ugwitwo Kaba Methu ni mwanake mwega na ni ngwenda anyitirirwo nigetha nake ahote kunyitirira thirikari na kunyitirira ruriri kule Nairobi ona mwaga kumuona muno guku matura-ini tothari mbeca cia kuruta wira mukamurekera oke andeithie kule Nairobi andeithie kule Senate atuike kayo ka ruriri Methu ngwenda ciugo icio cia cirwo haha ni twana tu we Ngai ni akuhete ugi na kioneki gia gutuika kayo ka ruriri ciraga no gacira na kihoto no kaririria andu a nyumba ino itu no kamonia uria tuthiite kiheo kiu Ngai akuhete gia kanua kega na meciria mega na miario mithuranire ituike kirathimo he nyumba ino itu nimukunyitirira mwanake uyu nimukumunyitira karathi Methu mutimio uyu ngatha itu haha ugwitwo Faith Wagita uka Wairimu ndenda riu uyu
Mutimio ni mumoyo wega. Mutimio twarutire wira nake mwega muno. Wira muingi na ni mutimia mwega, ni ngatha na ndari guoya. Ni gwenda ngatha ino itu ya Nyandarua na ya ruriri inyitiriro. Ni mukumenyitirira? Ni mukumenyitirira? Na ni agenagia tondu ni amwiciragia. Ni agoraga agakora president rira kwina maundu. Handu hagĩa thĩna akanjaria akanjĩra ũka deputy president. Koguo nĩ ngwenda mũtumia ũyũ anyitirwo na mahoya, atirirwo na mahoya, ateithio, mũmwende na mũmũnyitĩrĩre nĩgetha agatuĩka kĩrathimo harĩ andũ a Nyandarua ikara thĩ wa Gĩtaũ. Gavana witũ gwĩtwo Kĩaria wa Badilisha ndarĩ kuo Rũraya. Nĩ ndarehe ngeithi ciake ndĩmwamũkĩra. Na gavana witũ nĩ athiĩte wega na nĩ ngenete nĩ wĩra wake. Ona atarĩ haha mumuririkane na mahoya o kũrĩa arĩ Rũraya na acoka gavana witũ anyitirĩrwo na athiĩ wega. MCA wa itũra rĩrĩ nĩ mwega na nĩ athiĩte wega na maũndũ macio MCA wauga mothe nĩ tũkũhingia nĩgetha maũndũ maya maitũ mothe tũtwarithie na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Niĩ nĩ ndakena mũno mũno andũ a Mũtonyora, asanteni sana. Ngai witũ amũrathime, amweke wega, mũrore magũkumia, amwararamerie mĩhaka, amũgitĩre kuma kwĩ ndwari, amũgitĩre kuma kwĩ mbura ya mafuriko, mĩciĩ yanyu yũrage irathimo hiana mbura njega. Asanteni sana, Mungu awabariki. Thank you very much. Thank you so much.